Turugame na iguru andu othe aguku thi inagirai mwathani. Andu othe aguku thi erai mwathani mumugoce mukenete twanirire ngumo yake uka inyuothe tukungũĩre mwathani uka inyuothe tukungũĩre mwathani. Mwathani niwe mũtũmi na tũrĩ kĩrĩndĩ gĩake rũru rũrĩa rĩithagia na niwe mũrĩithi mwega uka inyuothe tukungũĩre mwathani uka inyuothe tukungũĩre mwathani. Tonyero ihingo ciake mũkĩmũkũngũyagĩra mũgathage rĩtwa rĩake amu nĩguo kwagĩrĩire uka inyuothe tukungũĩre mwathani uka inyuothe tukungũĩre mwathani. Gathai Ngai andũ aya inyuĩ na araika niwe mwega nĩ agathwo ithe mũriũ na roho uka inyuothe tukungũĩre mwathani uka inyuothe kũngũĩre mwathani. Ndakenire rĩrĩa manjĩrire ndakenire rĩrĩa manjĩrire nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Ndagocire rĩrĩa manjĩrire baine ya baba nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya ngĩigua wega rĩrĩa manjĩrire ngĩigua wega rĩrĩa manjĩrire nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba nĩtũthiĩ tũkũmũgwata ũgeni thĩinĩ wa service ya mũthenya wa ũmũthĩ, service ya ngwatanĩro theru o mũndũ aigue harĩa hagĩrĩire. Twakũgatha Ngai mwega na mũtugi tondũ we nĩwe ũtũhete kiumia gĩthirĩte na ũgatũhe ithe witũ igũrũ kĩambĩrĩria gĩa kiumia gĩkĩ tuoka tũkũngũĩre ũhotani ũrĩa tũhotanĩire na njĩra itiganĩte, tuoka tũrehe mathaithana maitũ na merirĩria maitũ na tuoka na nĩgetha tũkũgoce na tũigue mũgambo waku. Nĩkĩo twahoya ũgĩe hamwe na ithuĩ nake roho waku mũtheru
ucio ithe witũ wa igũrũ ũtatĩraga gũkorwo ho twagũthaitha akorwo hamwe na ithuĩ. Rĩu nĩ ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Ngũmũria tũikare thĩ gũcũkũra kũu kwa ngwatanĩro theru. Karatathi 70. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũamũthĩri cia gũtũigana na ũtwere mehia maitũ ithuĩ twĩraya matwĩhagia, ndũgatũtware magĩrĩ-inĩ no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Amen. Ngai mwene hinya wothe, we ngoro cia andũ othe nĩ hingũre kũrĩ we, namo merirĩria mao mothe nĩ mamenyetwo nĩwe, na ningĩ gũtirĩ maũndũ ma hitho ũtoĩ. Theria meciria ma ngoro citũ na ũndũ wa gwĩkĩra Roho Mũtheru waku thĩinĩ wacio, nĩgetha tũkwendage kũna na tũgocage rĩĩtwa rĩaku rĩamũre o ta ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Kũigua maathani nawe ũkamahingia, nĩgũkĩrĩte haki mothe, naguo wendani ũgakĩra igongona, nacio tha igatoria cira wa Ngai. Ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩtabuthaga. Maathani marĩa 10 tũcokio ta ũrĩa handĩkĩtwo. Ngai nĩ aririe mohoro maya akiuga atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Mwathani Ngai waku, ndũkanagĩe na ngai ĩngĩ tiga niĩ. Ndũkanethondekere mũhianano mwacũhie, kana mũhianĩre wa kĩndũ o gĩothe gĩkũrĩ igũrũ, kana wa kĩndũ gĩgũkũ thĩ, kana wa kĩndũ kĩma-inĩ marĩa me mũhuro wa thĩ. Ndũkanacinamĩrĩre kana ũcihoe, nĩgũkorwo niĩ Jehova Ngai waku ndĩ Ngai wĩ wũiru, ngakinyĩria ciana waganu wa maithe nginya rũciaro rwa gatatũ na rwa kana rwa andũ arĩa mathũire, na ngaiguĩra andũ ngiri na ngiri tha arĩa manyendete na makaigua maathani makwa. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũme ngoro citũ ciende kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanagwete rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai waku na itherũ, nĩ ũndũ Jehova ndakaiga atĩ mũndũ ndehĩtie ũrĩa ũgwetaga rĩĩtwa rĩake na itherũ. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũme ngoro citũ ciende kũigua rĩathani rĩrĩ. Ririkanaga mũthenya wa Thabatũ wamũrage, rutaga wĩra mĩthenya 6 ũgeka maũndũ maku mothe, no mũthenya wa 7 nĩ Thabatũ ya Jehova Ngai waku. Mũthenya ũcio ndũkanarute wĩra ona ũrĩkũ, we mwene kana mũrũguo kana mwarĩguo, kana ndungata yaku ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ mũka, kana ũhiũ waku kana mũgeni ũrĩa wĩ gwaku mũciĩ. Nĩgũkorwo Jehova nĩ ombire igũrũ na thĩ na iria rĩrĩa rĩnene na indo ciothe iria irĩ kuo mĩthenya 6, akĩhurũka mũthenya wa 7. Nĩ ũndũ ũcio Jehova akĩrathima mũthenya ũcio wa Thabatũ akĩwamũra. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũme ngoro citũ ciende kũigua rĩathani rĩrĩ. Tĩa thoguo na nyũkwa nĩguo matukũ maku maingĩhe magũtũũra bũrũri ũrĩa ũhetwo nĩ Jehova Ngai waku. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũme ngoro citũ ciende kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanoragane. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũme ngoro citũ ciende kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanatharanie. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũme ngoro citũ ciende kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanaiye. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũme ngoro citũ ciende kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũme ngoro citũ ciende kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanacumĩkĩre nyũmba ya mũndũ ũrĩa ũngĩ, ndũkanacumĩkĩre mũka wa mũndũ ũrĩa ũngĩ, kana ũcumĩkĩre ndungata yake ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ mũka, kana ndegwa yake kana ndigiri yake, kana o kĩndũ gĩake gĩothe. Mwathani tũiguĩre tha na wandĩke maathani maya mothe ngoro-inĩ citũ twagũthaitha. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire, ngamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we. Igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ, titũ gũturagia ndungata na igũrũ, titũ gũturagia ndungata ithaka
muthenya wa kiumia wa inana thutha wa utatu. Kei tuhoe. Ngai we guikaria gwaku kuria gutangiagwo gwathaga maundu maria mothe ma iguru na thi. Twaguthaitha utwehererie maundu maria mothe mangitwika uru na utuhe maundu maria mangitugwatirira ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya. Tikira iturugame tuheo rwimbo nigetha twiharirie guthomerwo waraka wa umuthi. Rwimbo namba 38 muhonokia tondu wakwa ni ngwihokete ma. Muhonokia wakwa ni ngwihokete ma. Mudangiri jigwa gikoya teria meya makwa rike kuma muthe waku kona reke wega waku ujikire hinya ngoro-ini ewe wakwĩrĩire tũma wendo waku ũririkage thĩinĩ wakwa. Nduma ya gũkũ thĩ nĩ ndumanu mũno. Ngai wakwa ndũkũria mwathani ngũrũmagĩrĩre ndatigane nawe orĩ nĩguo ndute wĩra ũrĩa ũhete thĩ kũgocithie rĩrĩa ngaũrĩkia ũndware igũrũ ũtũũranie nawe nginya tene. Tuikarei thĩ nigetha tuthome thĩinĩ wa Ayubu 27. Ayubu 27 namba cia magũrũ-inĩ nĩ 629. Tũgũthoma kwambĩrĩria kamũhari ka mbere. Nake Ayubu agĩcoka agĩtwarĩra thimo ciake na mbere akiuga atĩrĩ, na tondũ Mũrungu muoyo-rĩ, o we ũtete kĩhoto gĩakwa, o we ũcio mwene hinya-rĩ, ũrĩa wĩkĩrĩte ngoro yakwa ũcũngũ, amu muoyo wakwa ona rĩu no ũnjiyũire, na roho wa Ngai ndĩ onaguo maniũrũ-inĩ makwa. Nĩma mĩromo yakwa ndĩkwaria cia wogogi, kana rũrĩmĩ rwakwa rũkoiga cio hinga. Kũrogira ingĩtĩkia atĩ nĩ inyuĩ mwĩna kĩhoto, nginya ngakua ndigetĩkĩra gũkana wĩkindĩru wa ngoro yakwa ũthengere. Ũthingu wakwa no ndĩũrũmĩrĩire na ndingĩũrũmũkia. Ngoro yakwa ndĩgũcuka matukũ makwa ona ũrĩkũ. Thũ yakwa ĩrona ta ũrĩa mũndũ mwaganu onaga. Mũnjũkĩrĩri-rĩ, arokĩona toguo kuonagwo nĩ ũrĩa muogogi. Tondũ-rĩ, ũrĩa gĩthagathago kĩĩrĩgĩrĩro gĩake kĩngĩtuĩka kĩ? Ngai amũng'ũria rĩrĩa ni amũcokera muoyo wake. Mũrungu hingo agĩkĩigua ikaya rĩake rĩrĩa mĩnyamaro ĩmũkinyĩrĩire. Nĩ Ngai ũcio arĩ we wa gwĩkenagĩra nĩ ũndũ wa mwene hinya, akayagĩra Ngai mahinda-inĩ mothe. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani.
Yende mbele injirio, yende mbele injiri ya Yesu, yende mbele, yende wapi injirio, yende mbele, yende mbele injiri ya Yesu, yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana moto moto ijirio, moto moto ijiria Yesu, inaponya ijirio, inaponya ijiria Yesu, ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana murehere horo mwega turawandikirwo thiini wa injiri ya Mariko murango ucio wa 6 kwanjiriria muhari ucio wa 30 karatathi 1149 kirikaniro giki kinyitaine tugie ngwataniro ya guthoma no atumwo magicoka kungana kwi Jesu na makimwira maundu mothe o maria mekite na maria marutite andu nake akimera atiri ukai inyuiki kuria gutari andu mukahuruke hanini tondu andu ni aingi mokaga magithiaga no makaga hingo ona ya kuria irio magithie na marikabu kundu gutari andu oiki no andu makimona magithie na ingi makimamenya magitwara nakuo na magoro mahanyukite moimete matura mothe makimahita nake akiuma marikabu akiona kirindi kiingi agikiguira tha tondu matarie tamburi ciagite muriithi agitika kumaruta mohoro maingi enda kwa thiini wa Mwathani injiri no irathie na mbere turugamite uguo ratathi kau ka 73 tukumbura mohoro maria twitikitie mutharaba-ini wa Mukuri hai hodaho irio honokio akihonokia munyendi muru wa Ngai Mukuri wakwa akihonokia eniye muru wa Ngai nejitikitie Ngai umwe ithe witu mwene hinya wothe mumbu wa iguru na thi na indo ciothe cionekaga na iria itonekaga na ngetikia Mwathani umwe Jesu Kristo muru wa Ngai uria waciarwo ni wa mumwe waciarwo ni ithe mbere ya mindi na mindi Ngai umite Ngai utheri umite utheri Ngai wa ma umite Ngai wa ma uria waciarwo na tikumbirwo ningi muthemba wake na ithe ni muthemba umwe kuna na cio indo ciothe ciombirwo niwe uria waikũrũkire akiuma igũrũ rwitũ andũ a thĩ nigetha tuhonokio akigia na mwiri icio ni mwiritu wetagwo Mariamu na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agituika mundu na ningi akiamba mutigunu rwitũ hĩndĩ ya Ponto Pilato akinyarirwo agikua agithikwo munya gatatu akiriuka ũtaũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ akĩhaica igũrũ na rĩoikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa ithe witũ nake nĩ agacokanwo nĩ ciithia memuonera makuĩte naguo thamaki wake ndũgathira ngĩnjigĩtie Roho Mũtheru Mwathani witũ na mũheani muoyo umĩte kũrĩ ithe witũ na kũrĩ mũriũ na ũrĩa hamwe na ithe witũ na mũriũ turagĩrio na akagocwo na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii na ngetĩkia kanitha ũrĩa wĩ Kathoriko na nĩ ũmwe na ũrĩa watũmwo na ngetĩkĩra atĩ nĩ kũrĩ ũbatithio ũmwe wa kweheria mehia
Ninyie chereire kuriuka kwaku na muoria wa hindi ria igoka. Tumagai utheri wanyu utherere andu othe niguo mone mawira manyu mega na magocage ithe wanyu ucio uri iguru. Tuikare thi turie kwaya magoce Ngai na rwimbo. Thank you kwaya ni migambo mega. Kaya mũrathime na mwĩke wega tũrie gĩkundi gĩa praise and worship
metikire nao moke nigetha matutongorie na kurutira Ngai igongona ria kigoco na kumuteithia ona horo wa mahoya ma mathaithana wigue ni gwitwara mbere ya Ngai turehere Ngai mathaithana maitu tondu kio tukite thiini wa kigongona giake. Rekei turugame a Kristiano nigetha tugoce Mwathani magitutongorie wega na nyimbo itare ndaihu muno na nyimbo njega. Karibuni. Nĩngwenda Ngai ũmenyaga nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩ ũnjĩkaga wega ũkanyenda hingo ciothe ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga
gukunia na gukugoca nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai na gũtũũra we Ngai nĩinagio nĩ maũndũ kana kaguoyonio nĩmo nĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndehere othe aine Isiraeli mwĩhoka merero-inĩ rĩrĩa watarire ndĩgatetamũra ũngĩrehe akuĩire nyama ene wanĩyũrĩ ndikagĩre oi aine Isiraeli mwĩhoka merero-inĩ rĩrĩa wamairĩire ndĩgatetamũra ũngĩrehe rũhuo makuĩire nyama ene wakanyũrĩ ndikagĩre ndũngaragwe nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai na gũtũũra ũrĩo Ngai nĩinagio nĩ maũndũ kana kaguoyohio nĩmo twĩkanagĩrĩria nduma-inĩ nĩũndũ ũrĩa tũrĩku na ũrĩa tũrĩku wiki ĩtĩkĩra njoke gwĩtwo mũhotani jehereria thoni na ningĩũmbe riri enjũrĩ uaga ndũrehecanĩtia nawe nĩũndũ ũrĩa tũrĩku na ũrĩa tũrĩku wiki ĩtĩkĩra njoke gwĩtwo mũhotani jehereria thoni na ningĩũmbe riri ũrĩa uaga ndũrehecanĩtia nawe nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai na gũtũũra ũrĩo Ngai nĩinagio nĩ maũndũ kana kaguoyohio nĩmo twĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndehere ũtheri nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai na gũtũũra ũrĩo Ngai nĩinagio nĩ maũndũ kana kaguoyohio nĩmo gwĩkatia tondũ ciugo cia kandwa itiraigana ngũkwĩra ũrĩa Ngai ũnjĩkĩire tondũ nĩ manene ũndutĩte kũraya Mwathani gĩgakinya ngoro yakwa gocaga Jehova ndũkanariganĩrwo ndatũire gĩthĩ-inĩ kĩa mũtwe hatagaro icekie nĩgetha nyone kĩndũ gĩa kũrĩa ng'aragu ĩnyume ndehingagĩra nyũmba ngarĩra ngethaitha Ngai mũhũnia wa nyoni cia rĩera-inĩ na itithũkũmaga ũirie gwĩkatia tondũ ciugo cia kandwa itiraigana ngũkwĩra ũrĩa Ngai ũnjĩkĩire tondũ nĩ manene ũndutĩte kũraya Mwathani gĩgakinya ngoro yakwa gocaga Jehova ndũkanariganĩrwo na tondũ ciĩranĩro cia Ngai nĩna mena iria gĩkĩra kanua gakwa ũhoro ta nyoni iria itũraga mĩtĩ igũrũ ikogocaga na niĩ ndũrĩa thĩno ngũgocaga nĩ mawĩko maku ũiye gwĩkatia tondũ ciugo cia kandwa itiraigana ngũkwĩra ũrĩa Ngai ũnjĩkĩire tondũ nĩ manene ũndutĩte kũraya Mwathani gĩgakinya ngoro yakwa gocaga Jehova ndũkanariganĩrwo matũ makwa matũire maiguĩte ũrĩa wĩkaga mũhoyoka mũtua mũheani mũthĩni gĩtonga rĩu nĩndĩyanĩire na maitho ũkĩnduta kuo ũkanjoya haraihu na igũrũ ndĩyanĩre na nene ũiye gwĩkatia tondũ ciugo cia kandwa itiraigana ngũkwĩra ũrĩa Ngai ũnjĩkĩire tondũ nĩ manene
kũmũinĩra twĩ ngombo nyĩmbo cia Ngai witũ tũcinaga ithuothe magongona majino mbere yake tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩ ohore tũtirĩ na igai rĩa ũkombo Ngai mũtoĩ Ngai witũ mũtimoĩ Ngai mũtoĩ ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo wega kũgĩa na mweke wa gwĩtwara mbere ya Ngai kũrehe mathaithana maitũ na kwĩra Mwathani maũndũ marĩa mothe megũtũthĩnia na marĩa megũtũgĩtĩra hinya na twarĩkia ũguo nĩ tũkũria Venerable Mũnanga oke atũhoithie mahoya macio nĩgetha twĩre Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa twĩkĩire twagũtĩa Jehova twakwambararia twiga wĩ mwĩhokeku wĩ mũtugi ciĩranĩro ciaku nĩ ciama ũtugi waku Ngai nĩ wa tene na tene ĩkĩra gatũrũme ka Ngai we wonaga hitho-inĩ na we wonaga kũrĩa tũtangĩhota gũkinya wĩtĩkĩre gũkinya nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku ititherũ ũtugi waku nĩ mũingĩ na wa tene na tene ũgĩtũtugĩte na irathimo nyingĩ ũgĩtũtugĩte ithe witũ wa igũrũ na ũgatũĩka maũndũ mega tũkaga kwaga maũndũ marĩa Mwathani tũbataire ũgatuonia wendo mũnene ũgatuonia ũrĩa wĩkaga ũgatuonia wĩhitho waku ũrĩa ũtari nĩkĩo tũgũtĩa mũrĩithi mwega nĩ tondũ nĩ tũĩ twĩ nawe twĩ moko-inĩ